Family imwe kuma itura-ini ria Ngurunga Farm gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu iraikara na hahu thutha wa gukorwo makiheo mukana wa kuhamurithio kuma mugunda-ini wao uria magurire miaka 51 mihituku, na oho magakorwo makiurio mekinyi wabici-ini cia DCI na cia kamiti ya migunda NLC kwandikithia ndumiriri cia uria megwateire mugunda ucio, na gutire undu macokaga kwirwo ona thengia wa gukorwo mekinyitie wabici-ini icio. Riu tukoretwo ni andu magitumira andu aingi a thirikari, anene a thirikari, na makuga ni gutumwo maratumwo. Nitwetitwo maita maingi kuria kwa DCI na gutire turaheo investigation report ona iriku ona imwe. Hena report wikite na Kiambu Police Station na Ting'ang'a Police Station ikonie threats cia mugunda uyu. Haria tukinyite riu hau twina wagagu munene tondu DCI maroiga no mwaka mariki horo na ihenya tondu they are under serious pressure from above. We don't know what above means, but that is what they are telling us. Thengia wa uguo marauga ona miturire yao iri hatika-ini kuona kuri andu makoretwo makimarumirira na ngari, na oho magacererwo ni andu aria maramahe mikana na kumagagia, ona thengia wao kuhura riboti kuri maabitha a borithi. Nginyagia riu gutire undu mari marateithika. Magika investigation ciake na gitwetia documents iria twitirie, no nginya umuthi uyu wothe ri tutire tuona maundu maya ma very recent turetirwo ni very senior officer wa DCI, na hindi aturathire kuo ri nitago intimidate matu intimidataga tondu matwiraga marenda kumenya uhoro wa mugunda na ihenya muno, because these are their words. They are under serious pressure from all direction. Mareko wa mundu uri igweta thirikari-ini niwe uri na itanya ria kumatunya mugunda wao, na akoretwo akihuthira wabici nene cia thirikari kumaguoyohia ta wabici cia DCI na cia kamiti ya migunda NLC, kuria metitwo wabici-ini icio makiria ma maita mana, no mwitahiri ndari eyumiria macemanie. Ni DCI in the recent past gutwira ati mugunda uyu marenda kumenya ni witu atia. DCI agitwiria atia atari na mundu uria uramwatha amwire atwirie. Ithuĩ turona ni powers from above iria tutoi no ni mundu influential, tondu hindi iyo twathie kwa DCI ni atwirire atiriri thonda muririe na ni mundu mwega. Ngimuria na niki murona muratinda mugitwita gututhumbura, agitwira ni undu wa pressure iria twinayo. Marauga maya marahanika ona thengia wao gukorwo na maratathi mothe ma kuonania mugunda uyu ni wao, na ona manarihwo ni thirikari hindi ya kwaramio gwa barabara ya kuma Kirigiti guthie kwa Maiko, na oho kuri muberethi wa maĩ uhitukire mugunda-ini wao na makarihwo uhitukire kuo, na maya mothe mekitwo ni thirikari ta uria Goreti Wairimu uria ni nyina wa family ino aratariria. Korwo niyo mari ene gitio mangiarihitwo twarihirwo niki mugunda uyu ri nituguri na pipeline egerete ino ya Thiwater niturihitwo maita matatu. Rimwe riarihirwo muthee muoyo na meri niturihitwo kuma twa take over, na tuneanaga taito icio magathie makaperusi makarora makona ni ithuĩ legal owners na makagazeti gekirwo kinya gazetment. Tungirihwo atia ingi gazeti atia kinya gazeti ri giti thirikari kana kinya gazeti ni ya mundu individual, ti kambuni ya mundu, ni ya thirikari. Riu marahoya thirikari kumahe ugitiri na oho kumateithĩrĩria matigatunywo mugunda wao. Kuhuthira wabici, kuhuthira DCI thigari, kuhuthira Ministry of Lands, uthio guo mathiete ate nginya Survey of Kenya, uthio nginya National Lands Commission. All in all ni turamenya atiriri, we are shadow boxing na andu marehitha thutha wa thirikari kana andu mara influence thirikari. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.